Tabarĩra ĩno nĩ ya mwanya kuona gũtirĩ taũni oro ĩmwe kaunti-inĩ ĩno ĩkoragwo na mũbango wa gũte maĩ ma gĩko. No rĩu ikinyũkia rĩrĩ rĩrorete gũkinyanĩra wona thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa maĩ rwa Rift Valley Water Service Works Agency ĩrĩa ĩhete kambuni ya waki ya Hydro kũruta wĩra ũyũ yanjĩrĩria. This is history in making in Nyandarua. When we are witnessing the starting of the construction of the sewerage system for Ol-Kalou. To say that Nyandarua, we do not have any single sewerage system. And this is the first one in Nyandarua. So as a people, we appreciate the national government through Central Rift Valley Water Works Agencies and the ministry. We are here to witness a kick-off meeting for the construction of Ol-Kalou Water and Sewerage Project, which is one of the national government projects that we are implementing in the national in Nyandarua County. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ Engineer Hosea Wendot augĩte atĩ tabarĩra ĩno ĩtanyĩtwo kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe nĩguo ĩrĩke ĩgĩkuruhania ũtambia wa maĩ matheru kũrĩ aikari a gũkũ. And the construction period that we've mentioned today and we've told people is that it is 1 year. So by next year around October we should be able to have the project complete, assuming everything will land smoothly. We are happy today that once this project is completed in a year, then we will have a proper sewerage system for the county. Kamishina wa kaunti ĩno Boaz Cherutich nĩanire ũnyitanĩri wa thirikari nene tabarĩra-inĩ ĩno na oho kũria aigithia kũgĩa na mwĩhoko wa kũgĩa na maĩ matheru gũkũ nake Milka Wanjirũ ũrĩa nĩwe CC wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie thirikari-inĩ ya Governor Francis Kimemia akiuga mũingĩ wa gũkũ nĩwetereire gwa kahinda karaya kuona ona ũingĩ wa andũ no ũrathiĩ na mbere na kuongerereka. Wale ambao wangependa kuja kuinvest katika Nyandarua hii nafasi sasa hiko, kwa sababu hii town itakuwa na maji safi, tutakuwa na sewerage ambayo inasaidia ama inasafu watu wa Nyandarua, na vile vile kueleza watu wa Nyandarua kwa jumla kwamba security tumeimarisha kabisa. Na kuo kaunti-inĩ ya Nyeri mwena wa Kieni aikari nĩmekũgunĩka na maĩ kuma ndemu-inĩ ya Njogu-inĩ Gĩtero kũrĩa ministry ya maĩ ĩrahũthĩra ciringi mirioni 30 gũkinyĩria arĩmi maĩ na mirioni ingĩ 10 kũhe aikari a taũni ya Narumoro maĩ. Kuhoya PS harĩa hangĩoneka mbeca tũthiĩ twake ndemu nene kũrĩa nigetha hingĩrĩrie maĩ ĩteithĩrĩrie matũra maya maitũ mothe, na nĩ wona gũkũ gwitũ thĩna wa Kieni nĩ maĩ kuma namba 1 nginya namba 5 nĩ maĩ. Tũngĩgĩa maĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũkĩhũnia to Nyeri peke yake nginya bũrũri ũyũ witũ nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩhũnia. Mbeca tũrĩ nacio gũkũ nĩ it's around 3.1 billion around there iria tũhũthĩrĩte gũkũ, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gwetha mbeca ingĩ nĩgetha twake damu icio igĩrĩ cia gwetwo nĩcio important, icio igasolve mathĩna ma Kieni. Ĩyo nĩ ĩmwe ya kũrĩa Kieni West ĩtagwo Karimeno na ya gũkũ ĩtagwo Narumoru, icio ciakwo nĩcio cigũhota gũteithia kũgĩa na maĩ maingĩ ma kũigana. Ngiribotere Inooro TV kuma taũni ya Ol-Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.